O rĩrĩ maitho mothe merekeirio kũrĩ mbunge ya kaũntĩ ya Kitui kũrĩa ndereti ya kũhagũra ngavana Charity Ngilu ĩtanyĩtwo gũtemanio. Gĩathĩ gĩkĩ nĩ kĩrũgamĩtio kwa ihinda thutha wa amwe a MCAs kuma mbunge-inĩ ĩno kũra na njĩra ĩna kĩriga. We want to express very serious concerns about some of our members whom from Saturday are not being traced. So there is a security threat to some of our members. Ndereti ĩno ĩratanyĩtwo kwarĩrĩrio mbunge-inĩ ĩno kiumia-inĩ gĩkĩ thutha wa igoti inene gũteanĩria cira ũrĩa ũrahandĩtwo nĩ ngavana Ngilu akiuga mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka kũmũhagũra nĩ mũgarũ na watho. A matter of impeaching a governor is a matter of county importance, and every ward has to have its voice or our voice heard in it. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Peter Kilonzo ũrĩa nĩwe ũthaganĩtie ndereti ya kũhagũra Ngilu augĩte marekwĩra kũra kwa Runao nĩ njama ĩthugundĩtwo ya gũthatia mũtaratara wa kũhagũrwo kwa Ngilu. There are rumors that these members are not being found in their wards and probably they are locked up somewhere in the national park. We don't know whether it is a kidnap, we don't know whether they are safe. Ona kũrĩ o ũguo, Kilonzo akinyĩrĩirie Ngilu ndekwĩrica kũhamũrithio kuma wabici akiuga megũthiĩ na mbere na kũrũgama na kĩhoto ona thengia wao kũguoyohio gũkĩire gũtukire. It may not take place tomorrow, but and it is not stopped. It is just going to be delayed for a while so that these members can be here. Ndereti ya kũhagũra Ngilu yakĩrĩirio nĩ ma MCA a kĩama kĩa Wiper kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Ngilu agĩkora haceke amu kĩama kĩu nĩkĩo kĩna namba ĩrĩa nene ya ma MCA mbunge-inĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.